Ceceni nene ya bũrũri ĩgiĩ gĩthomo kĩa mwanya gĩcigo-inĩ gĩa Kasarani, Nairobi, nĩ gũthaganĩtio kĩgomano kĩa mwanya gĩa thikũ 2 kĩrĩa nĩkĩo kĩa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kĩgiĩ thĩna wa ũritũ wa gũthoma kana dyslexia, gĩkĩrehe hamwe ataaramu, arutani o hamwe na areri. Nimekuja hapa sio tu kama msemaji wa serikali lakini pia kama mzazi, kwa sababu tunajua kwamba watoto ambao wana dyslexia wengi hawaeleweki kwa nini hawasomi vizuri kama watu wale wengine. Nĩ ciana njũgĩ mũno, onogo nĩ kĩndũ ta kĩrĩa twĩtaga IQ, makona IQ ya igũrũ mũno, no gwakinya nĩ gũthoma, kũmenya kũnyitithania ndemwa na mĩgambo nĩguo mahote gũthoma, hau nĩho hakoragwo na thĩna. Mwana ũciarĩtwo na thĩna ũyũ wa dyslexia maũndũ make mothe nĩ makinyanĩru, na ũguo atangĩkwo ũthuthuria amenyeke ahota gwĩkora na ihinda iritũ akĩonwo tarĩ kũrega ararega gũthoma. Koguo no nginya tũmathomithie ũrĩa brain yao ĩkũhota gũthoma, na maheo support ĩrĩa yagĩrĩire nĩ arimũ arĩa mena ũtaaramu wa dyslexia. Ciana icio nĩ icokaga ikahota gũthoma, ikahota kwandĩka, ikahota gũspell wega. This conference confirms the potential of the children with dyslexia, and we have seen time and again, as an institute with special needs, every child can learn. It's with the condition, and these children are not sick. It's something that can be addressed by the right persons with the skills, the teacher, so that the child goes as far as getting the full potential in whatever they are doing. Thĩinĩ wa thĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ na marĩ na igweta marĩ na thĩna ũyũ wa dyslexia, no ti ũndũ ũmagirĩtie gwĩka maũndũ manene, kĩonereria kĩa atĩ mangĩgĩa na ũteithio ũrĩa wagĩrĩire no makinyanĩre gĩthomo-inĩ na ũtũũro-inĩ wao. Ukimwona yule Richard Branson ni mmoja wapo, tunasikia pia Henry Ford ambaye alitengenezea gari la kwanza, tunamsikia pia mwingine Thomas Edison. Dyslexia onogo tũrawĩta wathe ti kwĩremwo, atĩ andũ aya mangĩ-supportwo, maheo mathomithio nĩ arimũ maraerewa dyslexia nĩkĩ, nĩ andũ matuĩkaga andũ anene mũno. Ceceni ĩno ya Kise ĩrarĩra mĩtaratara ya ũrĩa kũngĩkorwo na ceceni cia gũthũrima ciana na gũkũrana mathĩna ta maya kuma o kĩambĩrĩria. This particular condition requires early detection. Early diagnosis is very important so that you can be able to give early intervention. Twĩna matanya mana. Wa mbere nĩ ũrĩa arimũ aitũ megũtrainwo nĩguo mahote kũmenya dyslexia na ũrĩa mekũhota gũsupport dyslexia, na tũkahoya mũno nĩ tũkũhota kũgĩa na collaboration na Council of Governors tondũ cukuru ici cia chekechea harĩa kindergarten nĩ devolved gwĩ county, na korwo hau nĩho rĩu arimũ mekũhota kũmenya mwana ũyũ ena wathe wa gũthoma wa dyslexia, hau niho mwana ũcio egũtwarwo assessment na anjie kũheo ũteithio ũrĩa ũrabatara. Arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwarĩrĩria thĩna ũyũ wa dyslexia bũrũri-inĩ nĩ maragathĩrĩria makinya mabata marĩa makinyũkĩtio. Already ndĩrona dyslexia nĩ included in the Disability Act. That is a very big step. Tondũ rĩu ciana iria na dyslexia nĩ irahota kũ-register with the Council for Persons with Disability na magacoka rĩu kũheo ũteithio. This condition don't have so many specialists to identify this. So the numbers of the specialists is limited, but there's a lot of effort towards that. That is why we also must come with a discussion on how we can fast track by also developing curriculum that are suited for this particular space. Ndũmĩrĩri kũrĩ aciari na areri a ciana ici irĩ na ũritũ wa gũthoma nĩ matikae gũkirĩra ũhoro ũyũ, no mamathe ũteithio ũrĩa wagĩrĩire amu ti kuuga matingĩthoma, no kũbatara mabataraga kũrũmbũiyo na njĩra ya mwanya gũkĩringithanio na arĩa mahotaga gũthoma na kũnyita maũndũ narua. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.